Lai furori? Dai. Lai chiama? Dai. Lai nyoba? Dai. Ore ge hamare toa ne mwaura ai dugona. Na ne toko ore ge kurehe domereri. Na domereri o mwode mwana wakwa gwalia uhoro wa mabura ma madhi guko. To ndutorete thiguku ino ya kirithi madhi. Na oho ne kuhutia hanini uhoro wa kegeranio kiria kirikitie kuma umuthi ya KCSE ya ciana ira yarekirie secondary na onagwa mbirira no horo cio to niguo ukirihoti muno tondu ne tuonire ati mwana kahi ori ngine arathie ka kahuona kara hinyiririo hanini tondu twarorona analysis ya sukuru ya ciikite wega muno thukuru cia mbere ikomi idharatu ni cia mwana wa kairetu mwana wa kahii ni igiri gacoka igatuika na ici igiri mixed uguo ni tukuria o ringi aciari na gitio turonekana gatutiganiirwo ni turiganiirwo ni mwana ni twakumirie muno uhoro wa mwana wa kairetu na ndinguga ati mwana wa kairetu ndagacekwo muno no ni twatiganiirie mwana wa kahii uguo no nginya tumenye uria onake egucokio tucokie ruri mukaro niguo nake mwana wa kahii makorwo me balance gukorwo wi 50-50 niguo nake mwana wa kahii ajerie uperform wega tondu ni tukunindi ona imwana in future tikwenda iretu atheriri matuike ati no ningi megugituika ati nio maraelevate nao ningi uthiite uria kuhuana umuthi igutuike opposite tikwenda uhoro wa jendo ka discuss aguo muno tondu twagire tukorwo tuigaranitie tubalancete maundu macio ringi gutiri mwana wa nda na wa mwongo othe ni ciana citu mwena uria ugikwenda kugere uhoro wa mambura ma mathi guku a Christmas ani wega muno gu celebrate Christmas tutinaiga ni kuru gu celebrate Christmas no no nginya twi urie atiri kai utanguthagira Christmas ino utuma andu manyitane mundu urahithanitie na brother mundu urahithanitie na relative watuika ni muthenya wa family uria turagicemania uka discuss to issues tu togutheja mburi hau na guku na andu icio the na gukaria nyama akiria gwita kiria go maita maingi thiguku no nginya ningi tugucoke twicirie well urakomba mbeca uria Christmas thikũ ĩmwe ucoke January ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũgũrĩra mwana ya kũmũtwara cukuru tũmenye atĩ ona uhuru akĩheana gĩthomo gĩa tũhũ gĩthomo ti gĩa tũhũ biũ ndarĩha gĩothe ningĩ nĩ ũkwenda uniform nĩ ũkwenda ũtoho pocket money ũguo mbeca mũndũ ndagecirie mbeca iria nacio ahũthĩra thigũkũ acoke ariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ next year na gĩthomo na ciana nĩ irenda kũrĩha na maũndũ maingĩ mũno na arĩa makĩrĩha nyũmba nĩ mekũrĩha nyũmba na mahũthĩro marĩa maingĩ mũno megũgĩũka na muririkane atĩ tũratheire kahinda kanene mũno thĩinĩ wa siasa politicking ũguo andũ matina thũkũma wega ũguo tũmeha tũrĩa wenda tuo ũkĩrĩa thigũkũ wĩigĩre tũmenye atĩ ona rũciũ rũrĩ oho ndũgakĩrĩe uone kamũndũ ũrĩa ũreciria gũgakua rũciũ ũguo nĩguo ngwendaga kũmũhe na he ndũmĩrĩri ningĩ ya accident nĩ cingĩhĩte mũno hetũkũria thirikari ya ithe wa ngena kana His Excellency President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo the accident icio cirekwo kwanja njĩra ĩyo ya gũthiĩ Eldoret. Na Mombatha na kũrĩa kũngĩ. Kũrĩa gũtarĩ na nduka nĩ njuĩ nĩ ciĩkĩrwo. Na cigĩkĩrwo gwĩkĩrwo nginya gwa pedestrian. Ona mũndũ wa maithikiri nĩ athondekerwo. Nĩguo tũrore kana nĩ tũkweheria tondũ ngari gũtwaranaga atĩ cirathiĩ cinyitanĩte ũguo atĩ ũgĩthiĩ kweherera ĩno ĩgĩkahĩtũkana. Hau nĩho accident cirekĩka. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ kũrĩ black spot. I don't believe in black spot. Black spot ni farafara igakorwo ti yake uria kwagiriire kana hena gurai hagire gurai ni hekirwo na carve kana whatever na ndereba cirutage wira mathaa maria tauko ugu mathaa manana mundu akahuruka tutige ati ugitonga kia gura ngari ike kirenda mu ndereba arutage wira 24 hours na ndahuruka gona sad ndiguthie na mbere muno tondu ndikwenda kunenehia rwano rwakwa na riu hago invite umuthi tuguthie opposite tukwanjĩrĩria na mũthuri Ken Wambũri mũnge nake atwĩre merĩ matatũ coke tũrĩkĩrĩrio nĩ ithe wa mũirani haha ũguo thengiũ mũno mwaura
muthuri ugitumura ndakena muno ni gukorwa ati ni wakinjira ngikingire thiini wa uhoro witu wa ruriri niä uria ngwenda kuga niä nyendaga ruriri rwitå rå korwo ithuä tåtihåahåaga na ithuä nyendaga tå korwo twenda tå korwo tå thiä te tå yå ä atä ithuä nä ithuä andå arä a twagä nä gå korwo tå gä kanyanga wega bå rå ri witå bå rå ri witå å cio tigoguo andå aingä maugaga atä nä kanani gwitå nä kuo kanani the land of milk and honey gwitå nä kuo gå koragwo kwä ngirini na nä gwitå gå koragwo kwä na å kä na gwitå gå koragwo kwä na iria gå tirä kanani ä ngä tigä ä yo maugaga atä nä marenda gå thiä kanani nä mathiä ä yo yawa yahundi kå u marerä rwo na kå u kwa makiga nä mathiä ä yo yawa arabu ithu tå gå ikara gwitå kenya bå rå ri witå wa milk and honey kå u nä kuo må thå ngu aregä ire na rä rä a å kirä gwitå niå må thä å rä a ngwenda kuga nä atä rä rä twä na maå ndå maya ma krismas na nä ngwenda å må thä na ndiratak religion ndärenda å må thä tå menye biå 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 atä religion ä no tå bwataga na å horo wa jesu å cio å horo nä kå reherwo twareheirwo ithuä kä rä ra kä a jesu tigitå nä kä rä ra kä a må thå ngå umire na jesu kå rä a umire agä å ka na baibå agä å ka gwitå agä twä ra he mwana wa ngai wä tagwo jesu na jesu å yå tå kä må nyita agä twä ra wega atä jesu å yå nä mwana wa ngai na tå gä tä kia na agä twä ra tå tigane na ndini itå ya å gä kå yå agä twä ra tå tigahå rage ndarama agä tå he marä twa merå atä rä u we wä tagwo kristina kana johni kana kennethi ona nä ndaheirwo rä a gä thå ngå rä a kennethi rä u agä twä ra tå tigane na ngai witå agä coka agä tå colonize na ndini oro ä yo ndini oro ä yo agä thondeka manyumba metagwo churches manyumba thikå ici nginya kenya kwanza ndäraigua kå rakwo kanitha cia 1 billion atä andå maraka makanitha manene ma 1 billion na kanitha ici itiheanaga wä ra gå tirä yuthi iheaga wä ra no atä kanitha nä rakwo ya 1 billion atä nä å ndå wa jesu kana nä å ndå wa ndini ä no må thå ngu atå reheire ndini ä no tå bwataga ya jesu å må thä å ngä rora arä a matongoragia nä andå atongu må no nä andå mathiaga wega nä andå maikarä te wega nä andå mathiaga na ngari thaka nä andå bamä rä ciao irathi wega nä andå o mathiaga na ndege å rä a marenda kenya usa uganda nigeria guothe nä andå acio matongoragia kanitha ici mapasta macio matuä kire atä o meigire tarä o lawyers between you and god atä ningä kanitha ä no ndå ngä question å rä a baibå yugä te tondå wa question we å kuoneka å gå thiä gwä caitani makanitha macio marakwo nginya kwä na vip atä kå rä atä a itonga cikaraga kanitha ä ragayani andå niä ndirä ndona kanitha ä huana å guo atä kanitha kwä na vip kå rä a itonga cikaraga itonga icio ciararä ikä nyua igä ka maå ndå moru na igä thiä na maå ndå moru kå rä a njå tukå saturday mokaga magathiä gå ikara vip yani gå tuä kä te atä itonga icio iheanaga mbeca kanitha mageciria ta magå ra a place in heaven ä yo kanitha ä yo kanitha ä yo tugaga å må thä å yå andå mathiaga kå rä a kanitha makarå ga rå ga makauga haleluya makarå ga matuä kire like a drug addict atä nake pasta akahiana tarä drug dealer atä andå maumaga kå rä a mauma må ndå atarä arauga haleluya atekå rå ga rå ga ndaigua gataigua wega kĩongo tondå kanitha ä yo nä guo yahianire å guo nä guo henetie andå gwitå africa nä kuo kanitha ona ä nyitä te raini må no gå kä ra gå kå nä ma andå gwitå nä kuo mathiaga kå rå ga rå ga kå rä a atumia marahenio atä nä mekuona thuri kå rä a atumia marahutio nda ciao nä mapasta kå rä a angä marakicwo kanitha-inä ta rä u nä tå ronire nginya kå rä a atumia marahå rä rwo thä inä wa kanitha kanitha ciothe kenya ciatuä kire ona kwanza nä ta maå ndå ma caitani mahambenaga kå u ithuä tå renda gå cokia rå rä rä rwitå harä a twatereire makinya nä ho tå racokia tå kiuga tå racokia rå gä må karo-inä tå racokia rå rä rä rwitå harä a twatiganäire na ngai witå wa kä rä nyaga hau nä ho ndärenda tå cokerere na hau nä ho må thuri å yå gwä two gäthuku wa må irani nä ho araingä rä ra tondå nä oä maå ndå maya ma kanitha itå nä oä maå ndå ma culture itå
niende mudu wa siasa muno no nyingi ni gweda tushoke lulire ine wito wega neju ya doa kanitha ni mekura akara neju ya doa kristiano ni mekura akara no nyingi kanitha mutika aliga nilo is a business it is a business ato mathia kakuweza kukatiga besa no nyingi wedu maga kanitha na kidu weo zia kukatiga besa no nyingi du maga kuona kidu yuthie zia kakuodeo na kawira eka umakuetari kidu na adon mehoke teka nidheishi na kanidheishi hila kukana ni 1 billion kani 200 million kani ki gaido ke mu impress na kanidhe 1 million God owns the universe God owns the air we breathe kogule ke idemu hile tuwesu gemono na adini yeno turafu wataona yoi toto totime question agai okai toshoke mutaratara ine wito wagi kuyu na reudi kwa liya muno nikule kamudhulio wito kitu kwa mwirani ya mwira 1 or 2 words Thank you muno dai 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 dai. Dai. Ndaka muno wa vure wa muge amwe na moro ajogona. Dai nyo baito. Dai. Dai kire njaga. Dai bururi bito. Dai. Bere idwe go county 48. Ndo shokia gado kore rore rwito rwa Kenya. Na muno makeria rore rwito rwa kore ya rwa rudio miru turaria naruo. Ora dubwa gemwera tumete kuma kore ya county ya Narok na Kajiado. Ukinya kaunti ya Isioro kuna vururi wa kwa ukinyete lewi dwe ndugu shokeria mwene nyaga gatho ni ndwa mahinda mega na otogu ari angeme kwa ritiaria kwa nitwa igu horo wa mwana wa kahe na bere turamba ku shokeria gatho minister wa githomo dagetari Fred Matiangi ni ndo wa wera mwega muno arutaga na tukoria koro mwana wothe wa kahe we Kenya no agari ko emirate dagetari Matiangi yatwe mwana wa thaka heigage no nyende gutuika togwo muthuri ucio arutaga wira no koneka na hewira arutira thirikari na itho age na muthuri ucio ni akurutagira wira mwega muno na akaturutira twi bururi wa Kenya na ni wega ku appreciate taga mundu wito aruta wira mwega tondu ni ma ucio ni wira mwega araruta na riu ni turona thau matokio ni maumire umuthi magithura makigerio na ni wega muno andu makiria Christmas nigetha na Shia na imwele ilare ya are Christmas, ile ilahe tokire na congratulations kore yothe. Na onara matane kawega ngodhi university kwenda colleges no megodhi yetadoshi yotogu mwisho na guo. Waku gate wako amuda na make university ati mauduma kene madhira. Leo mwana waka hede trona again, dhino wa shukuru ide da na perform wega ta mwana waka iretu. Na by the way, the congratulations weka iretu kwa hego togore etie. Na tikuga ati idwe twa anti women or anti girls asha idwe ndo enda kuria ta turi arumeri tondu idwe arume ne idwe tukihitetie muno ri nikio ndirenda idwe arume tucire na twira ni ona idwe arume ri ni kututereire makinya nigetha decline ya mwana wa kai nikio irone ko bere taru woto woto ko ire to ni muthuri ucio ngi uhoro wa mabarabara ini matereba maige ni arume ogwo men no idu tutuekete no idu ene meitu na noke tule nina. Haya, tukashoka tukona korea guitu vururi wa Kenya, weshi ya nanyi inge muno igu wa inge tuekate, ati ure adare vava wao, ati ure agake, uti mwana otareide. Na noanye da korea Romeo de ya Kenya. Ogekoro maya mabura madhi goko, ati modu legea rako babi ya kanadu maradhi kora johi make igira stoko, kama kagura mburi iria mekuria na ni umenyaga wega ati he mwana waciarire handu ni no ndi hoya rumio thia Kenya kahinda ini gaka kama mbura koro mundu no eri concern aji gwetherera ungikoro mundu he mwana aciarite handu ri athia mwetherere kuria ri tondu ruriri rwitu tugutura oturite na turagie kari ki no no ithu tureria wenyere na ni ndi ndiracare jia rumio the na ndi umwe wa rumio acio ati ungikoro he mundu uwi he mbegwa imbikire handu athia mietherere kurieri tondu gutiri bata wa ciana ciiragwo ati uria ndari ithe ati uria ngandari ki gutiri mwana utari ithe tondu ungikoro arume ni tuthomithagia ona mwana ataciarite ri mundu uwite mwana waku atia nie no njurie thiguku ino ri reke tuhe ciana iria ciiragwo ati itiri ya maithe ri tuhe Christmas ya kuga atiriri ni ndoka gugwetha ni ndoka gwetia muhera ndire party da play ire
naru ni renda ko play haria ngohota tondu ciana icio ni koragwo itortured psychologically ona inyo atumia na wamwera makoragwo maigite ndangenda kuonia mwana itheri ati tondu wa ABCD ri ona inyo muhwa hwe ni undu wa riri mwana ucio ona okorwo ithe wa wahana atia kana atia ucio ni we ithe na ungikorwo gutire mundu experience ite gukorwo arakite muciari umwe leke tu support ciana cito rugo go ni mwana kahi ore agituika wa kurivaivika ni ithu athuri tukenjio na ithu ku accept responsibility chito wa koneta mishamani ya shukuru tugathiyaga tugathia tukainteract na arutani tukoria mwana ore ara perform na ke na ke na getha tukoragwo twi bisa njega hari mwana wa kahi ni tukwaria uhoro hedenge na ithu tukumwira mugia na mabura mega mathi guko na reke ikoro ni thigu ku ya gucokaniriria andu reke ni ko ni thigu ku ya dwirurire twiri dim turie ni kutuhitirie ngai witu mwene njaga wakirinyaga na nigetha tumuthathaie na nigetha tucokererie na tucokerwe mukaro thengiu muno nyumba itu thaithathaia ngai thai.